Airĩtu aya kuma mĩena ĩtiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa magomanĩte kwamũkĩra motaro mũbango-inĩ ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ arĩa mareĩta kĩa Ndege Caring Daughters. Mamwe ma maũndũ marĩa marĩirio igũrũ rĩamo nĩ hamwe na gwĩthemana na ndũgũ cia wendo iria ingĩcũngĩrĩria ũhoro wao kuoha nda marĩ anini. Tũkamera memenyerere tondũ mũtũrĩre ũyũ ti mũhũthũ, nĩ andũ aingĩ mara, nĩ andũ aingĩ mara mataramendera wega. Thũ nĩ nyingĩ cia girl child, thũ nĩ nyingĩ na thaa ici tũkauga atĩrĩrĩ, mũirĩtu ndũgetĩkĩre kũhenio. Ningĩ, magĩtĩtĩrithĩrio bata wa gwĩkĩrĩra kĩyo mathomo-inĩ mao nĩguo kũmahotithia gũkerũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao ya thutha. Kila mtu agĩthiĩ cukuru nĩ akoragwo akĩmenya kĩrĩa arathiĩ gwĩka. Ndũngĩthiĩ atĩ just tondũ nĩ wona andũ nĩ marathiĩ. No mũhaka ũmenye ndathiĩ na target fulani, nyendaga gwĩka ndagĩtarĩ, nyendaga gũtuĩka kĩna. Ũguo no mũhaka ũngĩthiĩ na focus ndũngĩhota gwĩka atĩ gũ serve master erĩ. Oho, nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa taurũ cia ũtheru kuona wagi wacio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marahinyĩrĩria airĩtu amwe gwĩkora hatĩka-inĩ makĩgeria gwetha mbeca cia gũcigũra. Target itũ nĩ kũhe airĩtu makĩria ma makĩria ma 10,000 makĩria ma 10,000 Ndaragwa ĩno yothe. Ciana ici wateithia nĩ wandeithia niĩ. Niĩ ndĩ mũciari ndĩna mũirĩtu ta ũyũ wĩ cukuru, nĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩndũ abataraga, no nĩ woka nĩ wandũgamĩrĩra nĩ wandeithia. In fact nĩ wahe nĩ wandeithia. Ica ikuhĩ, riboti cia airĩtu anini kuoha nda ikoretwo irĩ nyingĩ, na mũno ihinda-inĩ rĩrĩ ciana irĩ mĩciĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa Covid-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.